Thank you very much, Honorable Speaker. Thaa 11 na ndagĩka 19 cia hwaĩ-inĩ nĩguo mũnini wa President Gachagua ararũgamire mbere ya ambunge gwĩtetera na gũtheria rĩtwa rĩake kumana na thitango 11 iria atemanĩirio ndereti-inĩ ya kũmũhagũra. To respond to specific thutha wa makĩria ya ithaa rĩmwe na nuthu rĩa gũtemania ũira wake kũrĩa augĩte thitango iria atemanĩirio nĩ cia maheni, cia gwetherera, gwĩtungĩra na irĩ na itanya rĩa kũmũthũkĩria rĩtwa. Munini wa President aroririe ambunge macuke mĩtĩ kũringana na ũira ũrĩa aratemanirie. I want to appeal to this Honorable House to consider the allegations against me by the mover of the motion, weight against the attached evidence, weight against my defense, and the attachments and the videos that I've played in this House. And exercise your mind and exercise your discretion. Ambunge 282 nĩo maraikirie kura cia kũiguanĩra na ndereti ĩno, rĩrĩ 48 marareganire nayo na mũmbunge ũmwe ararega gũikia kura. Munini wa President ehete hinya na kwĩyũmĩrĩria na maandĩko ma kĩrĩkanĩro gĩtheru kũrĩa aguũrĩte ibuku rĩa Thessalonike wa mbere gĩcunjĩ gĩa 5 mũhari wa 18. Ciugo ici ikiuga cokagĩria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Oho munini wa President onekete kũmĩrĩria aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya matigakue ngoro kũrĩa aguũrĩte ibuku rĩa Jeremia gĩcunjĩ kĩa 30 mũhari wa 19. Ciugo ici cia gwĩkĩra hinya na kwĩyũmĩrĩria nĩ atĩ kuma kũu nĩ gũkaiguagwo gũkĩinĩrwo nyĩmbo cia gũcokia ngatho na nĩ gũkaiguagwo mĩgambo ya gĩkeno. Mũhari ũyũ ũthiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ ngamaingĩhia na matikanyihanyiha na nĩ ngamaheithia gĩtĩo na matikagithio kĩene. Agĩtetera mbere ya ambunge, munini wa President atĩtĩrithĩtie ũtonga ũrĩa arerĩkana egwatĩire na njĩra ya ngungo nĩ igai rĩa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Nderitu Gachagua kumana na maathani marĩa atigĩte megemainie na ũgayania wa ũtonga wake. Mr. Speaker, the motion before this great house alleges that 2 years ago, since assuming office, I have acquired property and wealth whose estimated value of 5.2 billion shillings. A significant number of properties to which this sum of 5.2 billion is erroneously and maliciously attached belonged to my late brother, the late Honorable James Nderitu Gachagua. Mũgũnda ũrĩa arerĩkana egwatĩire mwena wa Kakuret atemanĩtie maratathi mbunge-inĩ ya bũrũri kuonania endeirio nĩ mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina ona mbere ya athurĩtwo ta mũmbunge. I confirm that I own a property having bought it in 2015, a time when I was not a state officer. I had not even been elected as Member of Parliament from the Honorable Njoroge Wainaina, Member of Parliament for Kieni, who is present in his house. Or I'm not sure whether he's present. Therefore, this property I purchased 10 years ago and not 2 years ago during my tenure as Deputy President, and as indicated in the motion, the allegation is false. Rigathi augĩte gũtirĩ mahĩtia ekĩte thutha wa kuga rũhonge rwa ũgacĩru bũrũri-inĩ nĩ rũremetwo nĩ wĩra kuona nĩ rwaremirwo kũheana ndũmĩrĩri njagĩrĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie mbunge gũtharĩkĩrwo. President William Ruto, my boss, and I have been calling out senior government officials when they fall short of expectations. The Director General of the National Intelligence Service is no exception. He's not above the law. He's accountable to the people of Kenya for his performance. And I have had an argument that we should not call out those in the security sector. I would like you to play the next video. Rigathi arathakire mĩario ya President William Ruto rĩrĩa arĩ munini wa President akiruta mahĩtia ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa DCI thirikari-inĩ hetũku. Awachane na watu wa IBC wafanye hii uchaguzi. Alipatiwa kazi ya kufanya criminal investigation. He has never done anything. Ile kesi yote anafanya kesi kwa magazeti. Akiambiwa apeleke evidence kule kotini ameshindwa. So, Bwana Kinoti, wacha sinema. You have failed and wait for August so that you can... Oigĩte aregire kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya ũmomori ndere-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi kuona kĩĩranĩro kĩrĩa merĩire mũingĩ na President William Ruto matiahingĩtie na ũguo kũngĩarĩ gũkunyanĩra mũingĩ. We have seen a video of brutal eviction. We have seen young children crying in tears. The Deputy President is being accused of undermining his boss by just doing what his boss said, that we should never forcibly, brutally evict the people of Kenya.
Akiregana na thitango icio ingĩ ciothe iria atemanĩirio, munini wa president oritie ambunge marute wĩra ũrĩa mũingĩ ũrenda kuona ũkĩrutwo makĩria harĩ gũkinyanĩria mawatho marĩa mekũguna bũrũri ta ndereti ya kwagĩrithia ũrĩmi wa macani ĩrĩa ĩrĩ mbere ya ambunge. I have seen an allegation that we have not been able to do coffee reforms. Mr. Speaker, out of my work coordinating coffee reforms, the Cooperative Bill 2023 and the Coffee Bill 2023 is before this House. I request this House, after these impeachment proceedings, to embark on those two bills so that the coffee farmers can realize the full benefit of the coffee reforms that we have initiated. Ndereti ĩno ya kũmũhagũra rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma mbunge ya Senate kũrĩa ĩgacirĩrĩrwo kiumia gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.